Irio iria aikari itũra-inĩ rĩa Ngawa mwena wa Ndaragwa marahandĩte irorete kumanaga na riũa inene. Aikari aya matarĩirie ũyũ ti mwaka wa mbere irio ciao kũmĩra mĩgũnda-inĩ kumanaga na ũnyihu wa mbura mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa ũhutĩtie mĩtũrĩre yao na njĩra nene. Irio nĩ kũma iroma rĩu na tũtirĩ tũgũthi nako nĩ tondũ rĩu tũgeretie maũndũ mothe na mbura nayo mũico. Nĩ ngĩhoya gavana na MCA witũ Odino itũ ya Shafondo matũrore mũno. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo, aikari aya o hamwe na atongoria kuma icigo cia Ndaragwa iria igũmagĩrwo nĩ riũa inene maugĩte mena mwĩhoko na ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ga thirikari nene na ya kaunti nĩguo kũrehe kĩhonia kĩa wagi wa maĩ. Ona thirikari gavana marĩ na MCA manyitanĩte matukũrĩrie itũra rĩrĩ itũ barabara nĩ tũrona ihana toguo madamu antauga na tũkũhũbuna harĩa matigarĩtie nĩ tũrona ngwatanĩro menayo nĩ magũtũteithia. Mwena-inĩ wake MCA wa Shafondo Kamau Gathũngũ augĩte famĩlĩ nyingĩ ikoretwo ikĩheo ũteithio ona gũtuĩka thirikari ya kaunti ya Nyandarua ikoretwo ikĩmateithĩrĩria na kĩgĩna kĩa bursary. Education is our cash crop. Kũndũ gwĩtagwo Rĩcaũ nĩ atĩ bursary tũrakoretwo tũkinyĩte kũheana ciringi mirioni 10 na tũtiracoka na thutha. Kĩrĩa ihotete iratũhotithirie mbeca icio itena rĩu rĩngĩ ndĩrariku nĩ ndĩrahotire gũkorwo ciana ciothe cia day school nĩ tũrahotire gũkorwo gũtirĩ mwana tũtarahe mbeca. Twarĩkia ũguo tũgacoka tũkahe ciana ciothe cia boarding tũgacia 100%, tũkahe ciana iria cia university. Gathũngũ augĩte thengia wa ũnyihu wa mbura matũra maingĩ mwena wa Ndaragwa matikoretwo na barabara njega. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo nĩ agathĩrĩirie makinya marĩa thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩtacũkĩtie kũgacĩrithia barabara cia matũra. Na njuge gũtirĩ itũra tũtahotete gũkorwo tũhutĩtie ona korwo tũtirĩkĩtie matũra mothe. Ndathurwo itĩna rĩa kerĩ nĩ tũkoragwo na machinery program na machinery program tũracitwarire handũ hetagwo Karamton. No igua Nyandarua kwĩragwo nĩ kuma Kenton nginya Karamton na tũrahota gũtura bara iria cirahota gũconnect matũra macio me hau. Ndũgamano cia ũtongoria Nyandarua nĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcokia na thutha tabarĩra cia ũkũria Ndaragwa. Ĩndĩ rita rĩrĩ atongoria mwena ũyũ maugĩte mena mwĩhoko na ũnyitanĩri ũrĩa ũkoretwo ho makiuga nĩ ũgũciara matunda mena umithio kũrĩ aikari. Ũhoro wa kũgayũkania gavana akanyita ma MCA mana akauga nĩmo make, ũndũ ũcio nĩguo ũrehaga mbara na tũgacokeria gavana kĩaria wa Badilisha ndagĩtarĩ ngatho ndarĩ arakinya hau ha kũgayũkania MCAs na hĩndĩ ĩrĩa nginya aroka itũra rĩaku mũratwarana nake na nĩ mũrerana nĩkĩ na twagĩrĩire nĩ gũthondeka. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.